Amũkĩra ngeithi ũtukũ ũyũ wa tarĩki 26 mweri wa kanana mwaka wa 2024. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie: arutani a thukuru cia sekondarĩ arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET kwambĩrĩria mũgomo wao mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũ makĩhĩta kwaga gũcokereria wĩra nginyagia mateta mao mathikĩrĩrio. Minista wa gĩthomo Julius Migos gũthũrima mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa thukuru tamu ya gatatũ, gũkũ akĩũria kĩama kĩa arutani a sekondarĩ gĩa KUPPET gũteanĩria mũgomo ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa hivyo mama, mapema sana na ile spindi ulikuwa ukisema 800 km per hour ndio tunataka uondoke kwa hiyo ofisi. Aikari a kaunti ya Meru gũtabania mũrũrũngano makĩenda gavana Kawĩra Mwangaza eyeherie kuma wabici thutha wa mbunge ya Senate gũkindĩra kũhagũrwo gwake. President William Ruto kwanĩrĩra mũbango wa kũheana mathomo megiĩ ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marathomera NYS nĩguo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ wega o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, arutani a sekondarĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao wa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa marũrũnganire kaunti itiganĩte makĩhĩta kwaga gũcoka wĩra nginyagia thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao, kuona makoretwo makĩrĩrwo ciĩranĩro itarakinyanĩra. Maya magĩthiaga na mbere, minista wa gĩthomo Julius Migos nĩahoete arutani aya macoke wĩra, akĩmenereria kana akĩmerĩra thirikari nĩharĩirie kwaranĩria nao gwetha kĩhonia, ta ũrĩa Wangui wa Mũirũrĩ aratarĩria. Arutani a sekondarĩ arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao kũndũ gũtiganĩte, kũrĩa matabanirie mĩrũrũngano ya gũũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria mateta mao. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani aya mekũnganĩte na arutani a JSS na marũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia gĩthomo magĩtetia kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC hamwe na thirikari nĩ gũkorwo ikĩmathiũrũrũkia na kwaga kũhingia ciĩranĩro iria mekĩranĩire ngirimiti mwaka wa 2020. Tunataka mkataba wetu wa CBA ambao tuliagana nao mwaka jana ikuwe implemented in full. Tomorrow we shall be visiting schools. I'm even telling my colleagues who are trying to not withdraw services. Tomorrow we shall be in those schools. Everybody went through a teacher. A, E, I, O, U ya nursery ya mwalimu. Mkasoma kwa mikono yetu. 130 matarĩ mareka atĩ matũrĩte o hau mamakitaimaga na mũndũ ũngĩ agoka akamarũga tangĩrwo ũguo. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arutani aya nĩ merũmĩte kĩni na kuga gũtirĩ hĩndĩ marĩcoka irathi nginyagia marĩhwo mĩcara yao ta ũrĩa maiguithanĩirie, gũkũ makĩũria aciari gũikara na ciana ciao mĩciĩ. Ĩyo nĩ kwaheanirwo tũbeca last year, tũbeca twarĩ tũnini na tũkĩheo phase ya mbere. Phase ya kerĩ tũrarĩ supposed kũheo mwaka ũyũ na gũtirĩ kĩndũ gĩũkĩte nginya rĩu thaa ici. We are on strike from today, tomorrow, on Wednesday, on Friday, next week, next month, next year, until our demands are met. Kaunti-inĩ ya Laikipia, arutani matinatigwo na thutha makĩhinyĩrĩria arutani a JSS 46,000 kwandĩkwo wĩra wa gũtũũra. Arunao kuma kaunti-inĩ ya Kericho makiuga thirikari nĩ yanĩrĩire kũrĩ na mbeca cia kwandĩka arutani aya. Wale walimu wa JSS wakuwe confirmed to permanent and pensionable terms. Their parents have sold their land for even half a million. And yet they are only earning 17,000. In which country, in which profession are you honored with a promotional letter and then your salary is deducted? You get a salary cut for being promoted. Wasipo confirm hao walimu wa JSS kuna kitu yenye wanatanga. Na hatutaki uongo. Hawa wajamaa wa Kenya Kwanza ni uongo. Sijui Ndindi Nyoro anasema hivi, sijui Mbadi anasema hivi, sijui nani anasema hivi. Watu waambie ukweli. Maneno ya JSS wamesema tangu last year. Kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ arutani aya maugĩte TSC ĩkoretwo ĩgondereire wĩra-inĩ wao kuona ona marĩhi ma ũrigiti wa arutani ndĩkoretwo ĩkĩrĩha ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie aingĩ ao. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arutani kuma Uasin Gishu. Medical insurance cover for the teachers must be reviewed. Teachers, we are tired because we are burying teachers every weekend. Will not go back to those Shakaholas. We will not go back to those schools until our demands are adhered to. Let the government respect teachers. Yes. Do not treat teachers like beggars. We have abandoned the children. Wafunzwe na nani huko? Ulimwengu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na mĩhang'o ya gũthũrima gũcokereria kwa mathomo tamu ya gatatũ nĩ twarithirio na mbere nĩ minista wa gĩthomo Julius Migos, ũrĩa ugĩte mĩbango yothe ya gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo nĩ mĩrĩkĩrĩru. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lenana gũkũ Nairobi, Migos nĩ ũrĩtie kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET gwĩtĩkĩra kũnina mũgomo na oho metĩkĩre kwaranĩria na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC nĩguo gwetha kĩhonia gĩa mateta mao. Wambui wa Njũgũna nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũthenya ũmwe thutha wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia mũthingi gũtangatha kũrũgamia mũgomo ũrĩa marabangĩte kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arutwo aingĩ nĩ macokereirie thukuru-inĩ itiganĩte nĩguo kwambĩrĩria mathomo ma tamu ya gatatũ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima meharĩrĩria ma thukuru itiganĩte, minista wa gĩthomo Julius Migos nĩanĩrĩire meharĩrĩria mothe megiĩ mathomo ma tamu ya gatatũ nĩ marĩkĩrĩru thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi. The government disbursed 21.8 billion in capitation for primary, juniors and secondary schools. This money is now with the schools. We now expect that schools will resume operations smoothly and that learning will proceed without any disruptions. Thank you so much. Migos augĩte thirikari nĩ ĩharĩrĩirie gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo, gũkũ akĩgathĩrĩria ikinya rĩa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kĩgiĩ gũteanĩria mũgomo wao. The issues that are outstanding are issues that we've committed as a government that we will solve because they are genuine issues, but they do not require you to go on strike for us to be able to implement them. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista nĩorĩtie kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET gwĩtĩkĩra kũnina mũgomo na metĩkĩre kwaranĩria na kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani ya TSC, agĩkinyĩrĩria maingĩ ma maũndũ marĩa KUPPET ĩkoretwo ĩgĩtetia mabatiĩ gũtuithanio nĩ TSC ĩndĩ ti thirikari. The government has demonstrated goodwill and readiness to address all the issues raised by them. We therefore see no reason for confrontation with that particular union. Hamwe na ũguo, thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria waki wa irathi itanyihĩire 7500 iria ikahũthĩka gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo a grade 9. Migos akiuga kiumia-inĩ gĩkĩ thirikari nĩ ĩkũrekereria mũigana wa ciringi birioni 7.5 iria ikũhũthĩka waki-inĩ ũcio, akĩranĩra waki ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩkĩrĩire gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. We are also working with the government to see how fast they can release the 3.4 billion that was to be in the CDF for purposes of a construction of another 3,500 classrooms. Maya magĩthiaga na mbere, ahũri biacara na makĩria endia a uniform nĩ makaĩte gũtharara gwa biacara na kuga ti namba nene ya aciari ĩreyumĩria, no na arĩa mareyumĩria magakaya kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mũgomo ũratũmaga wage kwĩbanga, wambe wĩbange ũgũrage kĩndũ, tondũ ona kwagomwo no kũrĩ gomoko na mwana no arĩthoma na kĩrĩa ũtararĩ mũgũru nĩ no kinya ũgũre. Rĩu kiugo kĩu kĩa mũgomo rĩ gĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno tondũ kũringana na cukuru yacokwo no kahinda kanini rĩu mũndũ wĩna ũhinyĩrĩrĩku wa mbeca ona kũrĩha school fees ĩyo no mũrigo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tũgĩtigana na icio, aikari a kaunti ya Meru nĩ marũrũnganire makĩenda gavana Kawira Mwangaza eyeherie wabici-inĩ thutha wa mbunge ya Senate gũkindĩra kũhagũrwo gwake nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Aikari aya arĩa marũrũnganire nginyagia wabici cia kaunti ya Meru maugĩte Kawira e wabici-inĩ mũgarũ na watho, rĩu makĩenda mũnini wake ayũkie ũtongoria wa kaunti ĩno. Na gũtuĩka igoti inene nĩ rĩarũgamirie kũhagũrwo gwa Kawira Mwangaza ta gavana wa Meru nginyagia cira ũrĩa ahandĩte igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio, Spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi nĩ athire na mbere na kĩanĩrĩra kũhagũrwo gwake ngathĩti-inĩ ya thirikari Kenya Gazette. Rĩu mathĩna marĩa magũmĩire Kawira makĩonekana kuongerereka, aikari a kaunti ya Meru makĩenda eyeherie wabici-inĩ. Aikari aya arĩa marũrũnganire nginyagia wabici cia kaunti ya Meru maugĩte Kawira ehithire na aingĩra wabici-inĩ na ngari ĩtauma na number plate, borithi magĩtindĩkĩrĩrio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũrĩ arũrũngani arĩa megwakĩtie mwaki nja ya wabici-inĩ ici. Na hii ilikuwa mazoezi, hatujaanza mchezo. Mchezo tunaanza kuanzia kesho. Hatutatoka kwa barabara mpaka tujue kama mama anaenda ama kama haendi. So kama ifuatavyo, seneti walisema Kawira Mwangaza sio gavana, na sisi tunafuatilia seneti, na kama koti inataka ituambie ya kwamba Kenya Gazeti ilitoka na ikatuambia sio gavana, so Kawira sisi hatumtambui kama gavana. Tunasema Kawira must go. Kawira must go. Kũringana na arũrũngani aya, Kawira e wabici-inĩ mũgarũ na watho, rĩu makĩenderera mũnini wake Mutuma Metheng'ia ayukie ũtongoria ta gavana, makiuga matiratambũra watho ũrĩa warutirwo nĩ igoti wa kũrũgamia kũhagũrwo gwake. Na tumesema hii ni warm up. Kuanzia kesho, leo alisinika asubuhi na gari ambayo ina number plate. Kesho asubuhi by 5 atupata hapo na tutazuia hata ingia kwa hiyo ofisi, kwa maana tunajua hiyo ofisi ni ya Reverend Mutuma Ntwethingia kama gavana wa 4 wa Meru County. Tunaomba court yetu, national government na court watafsiri kwa haraka sana venye hiyo onda inasema. Maanake hiyo onda imekanganya wananchi, hata hawajielewi. Sisi hatujui hata ni vipi inasema. Kwa hivyo tunasema within the range of 10 days tuwe tumeambiwa hiyo sheria inasema namna gani. Tunakuambia umeshindwa na kazi. Kwa hivyo mama, mapema sana na ile spindi ulikuwa ukisema 800 km per hour ndio tunataka uondoke kwa hiyo ofisi. Saa hii sisi saa hii sisi ule tunatambua akiwa gavana wetu ni Mutuma Ntwethingia. Maseneta 26 nĩo maikirie kura ya gũkindĩra thitango ciothe iria Kawira athitangĩirwo, ana makĩregana na thitango ici, nao 14 makĩaga gwĩkia kura magĩtetia mũtaratara wa kũmũhagũra. Kawira kũhĩtũkĩra wakiri wake Elias Mutuma athire igoti-inĩ agĩtetia mbunge ya Senate nĩ gwĩtĩkiria thitango o ta iria athitangĩirwo mwaka mũhĩtũku hatarĩ gũcithuthuria wega, rĩrĩa rĩ rita rĩa gatatũ Kawira kũhagũrwo kuma rĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria bwe ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe, nimwasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, hau, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya tuende mbele. Twende mbele. NCBA. Go for it. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kanjũ ya magavana nĩ ĩreganĩte na igeria rĩa thirikari nene rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra thirikari cia kaunti na mũigana wa ciringi birioni 20 harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna. Rĩu magavana makĩgweta ikinya rĩrĩ tondũ wa gũcokia kaunti na thutha. Ningĩ thirikari cia kaunti nĩ imenereirie mũtugo ũrĩa ũcokereirie wa gũcerithagĩria kĩgĩna gĩacio nĩ ministry ya kĩgĩna. Ũmũthĩ ũyũ kaunti ikĩaga gũkorwo ciamũkĩrĩte kĩgĩna kĩa mweri wa 7 na mweri wa 8, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mĩhang'o ĩtiganĩte makĩria ũrĩhi wa mĩcara. Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩa 24 kĩa IBEC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, kũrĩa thirikari nene na kanjũ ya magavana ikoragwo ikĩmatha anja ya maũndũ matiganĩte megemainie na ũrũgamĩrĩri wa kaunti. Gavana toka kote nchi. Gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ kĩoneka gũtiga ndũgamano makĩria harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti, magavana makĩregana na itanya o rĩothe rĩa kũmarenga kĩgĩna gĩa ciringi birioni 20 harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna ta ũrĩa rũhonge rwa kĩgĩna rwendekithĩtie. We have successfully transferred movable assets, including registers and valuation reports, to the 47 county governments. Mũcemanio ũyũ ũkĩrĩkana gũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ thirikari nene harĩ kũiguithia magavana gĩtũmi gĩa kũrengwo kĩgĩna gĩkĩ, makĩria kumana na kwaga kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka tũrĩ wa 2024. Ĩndĩ magavana maga gũkinyanĩria itanya rĩrĩ, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana akiuga ona kĩgĩna kĩrĩa kĩrakinyĩra magavana ũmũthĩ ti kĩiganu. Counties revenues are not supposed to be reduced after the passage of the Division of Revenue Allocation Act, and for this matter it was actually passed on the 25th of June this year. Kũringana na Barasa ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kanjũ-inĩ ĩno, watho ndwĩtĩkĩrĩtie thirikari nene kũrenga kĩgĩna gĩkĩ, na rĩrĩa rĩothe kũngĩgĩa na ũkunderu wa ũngania wa kĩgĩna, thirikari nene nĩyo ĩmenyaga ũrĩa ĩgwĩka nĩguo kũmatha kĩgĩna gĩa kũigana. Section 5 of the DORA Act states that in case of any shortfall in revenues allocated through DORA, then the shortfall is supposed to be borne by the national government, and in case of any excesses, again, the excesses of revenues accrue to the national government. Ningĩ magavana moneka kuorota thirikari nene kumana na kugũkwo harĩ mũrũgamo wayo wa atĩ kĩgĩna kũrĩ kaunti gĩtirĩkinyaga kĩrĩ gĩcerere. Rĩu thirikari cia kaunti igĩetera mĩeri 2 iria itarĩ irathukĩrwo kĩgĩna gĩacio. We are in arrears for the month of June, or rather July and August. Our situations in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, negatively because we are not able to pay our suppliers. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salaries. So that cash crunch is a reality and one of the issues which we canvassed. Ona kũrĩ ũguo kanjũ ya magavana nĩ gathĩrĩirie rũhonge rwa kĩgĩna nĩ kũrĩha mathirĩ mothe ma mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na thirikari cia kaunti kũhota gũkunderia mathirĩ marĩa irĩ namo kũrĩ endia a indo na aheani a motungata. Pending bills remain a significant concern for both levels of government. That is why we have specifically requested the Controller of Budget to provide regular progress reports during IBEC meetings. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩorĩtie kaunti kũregeria mũtugo wa ũrĩhia wa magoti kũrĩ onjoria arĩa maratuĩkania mĩhaka-inĩ ya kaunti itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkiuna njara Kenya makĩria arĩmi na onjoria. It's imperative that we also harmonize cross-county policies to enhance trade. This not only eats into their profits, but also increases the cost of doing business. Handũ-inĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩeranĩire kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũgerera monanio ma ũndũire angĩgathurwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Raila ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Kisumu hĩndĩ ya monanio ma ũndũire wa mabũrũri matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika, na mĩario yake yũkĩte mũthenya ũmwe tu mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto atanyĩtwo kũrugũria kambĩini ya Raila mũthenya wa rũciũ thingira-inĩ wa Iregi. Njoroge wa Kĩmani nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũthenya ũmwe mbere ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arugũrĩtie kambĩini ya kũmathĩra mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Odinga nĩeranĩire kũnyitithania mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũgerera ũndũire angĩgacagũrwo gũgĩtongoria. Akĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte kuma mabũrũri ngũrani ma Afrika, Raila augĩte mũtukanio wa ũndũire wa gĩtarũ gĩkĩ ũrĩ na ũhoti mũnene wa kũnyitithania mũingĩ na kũrehe ũrũmwe. Commit to tap Africa's rich heritage and culture to ensure that the creative arts are major contributors to the continent's growth and transformation. You have to admit that as a continent, we have not invested enough in creative industries, and we have not used the industry as we should to unite our people and integrate the continent. Raila augĩte ũnyitanĩri wa mabũrũri mothe ma Afrika nĩguo kũhotithia gĩtarũ gĩkĩ kũgĩa na uge ngwatanĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Integration is an idea whose time has come. Oho nĩ acakaĩte ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire gĩtarũ gĩkĩ ona thengia wa ũhoti ũrĩa mabũrũri ma Afrika marĩ naguo na ũtonga wa mahiga ma goro, ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũkĩĩguna na mabũrũri ma Rũraya, akiuga maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa egwĩkĩrĩra. And I intend to transform all these raw materials into wealth for my people and make the 21st century truly an African century, missing from African land to the Asian tiger. Handũ-inĩ hake ũrĩa warĩ president wa Nigeria Obasanjo ũrĩa ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwendekithia Raila aiyũkie gĩturwa kĩu, augĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩrabatara mũndũ ũramenya mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ na ũrĩ na ũhoti wa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. We need a man or a woman, a person who will understand the problem of Africa and what role AU has to play. And I believe that we have that man in Prime Minister Raila Odinga. Nĩongereire kuga mĩhang'o ya kũhĩtana na ũkĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtonga. Mũthenya wa rũciũ President Ruto nĩguo atanyĩtwo gũkarugũria mĩhang'o ya thirikari ya gũtigĩrĩra Raila nĩwe ũgacagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa UAC hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩgatabanio mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte gũthinga ithenya rĩa Musa Faki ũrĩa ũgakorwo akĩrĩkia itĩna rĩake. William Ruto nĩanĩrĩire mũbango wa kũheana mathomo megiĩ ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marathomera thukuru-inĩ wa NYS nĩguo magateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũiga ũgitĩri bũrũri-inĩ rĩrĩa marabatarania. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũrĩkia mathomo kwa makurutu 15,000 thukuru-inĩ wa NYS mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru, Ruto nĩathĩte ministry cia ũgitĩri wa thĩiniĩ ya mbirarũ hamwe na ya ũtungata wa mũingĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩkia mathomo ma mbeũ njĩthĩ 15,000 rũhonge-inĩ rwa NYS mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongorio nĩ President William Ruto kũrĩa eranĩire mĩbango mĩerũ ya kũgacĩrithia na kwarahũra rũhonge rũrũ. Harĩ mĩbango ĩrĩa yanĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, wa mbere nĩ kũheana mathomo megiĩ ũhũthĩri wa mĩcinga kũrĩ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ, agĩatha ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ya mbirarũ hamwe na ya ũtungata wa mũingĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩguo maabitha aya magateithĩrĩria kũiga ũgitĩri. Tunafanya equipment ya technical training colleges zile zingine katika Kenya. Pia tutaongeza equipment katika technical training colleges za National Youth Service, ndio hawa vijana vile vile wapate nafasi mwafaka na mzuri wa kupata masomo katika National Youth Service. Paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩahinyĩrĩirie honge cia ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa maroya makurutu gũkorwo makĩheana mĩeke mĩingĩ kũrĩ maabitha a rũhonge rũrũ kũrĩa atũgĩrĩtie rũhonge rwa ũtungata wa nyamũ cia gĩthaka KWS akiuga nĩ rũkoretwo rũkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ. Hawa vijana kwa sababu wanatoka mashinani, nimesema ya kwamba watapata nafasi ya kwanza wakati tutakuwa tunatafuta askari wa jeshi, askari wa polisi, askari wa wa KFS, askari wa KWS, kwa sababu hawa vijana wanatoka jamii za mashinani na hawatapata nafasi hiyo if we don't do it with affirmative action. Na ndio sababu nataka niwaeleze wazazi hawakufanya makosa kwa hawa vijana kuungana na National Youth Service. Mũtongoria wa bũrũri nĩatũgĩrĩtie kuongerereka kwa namba ya makurutu arĩa maraingĩra rũhonge-inĩ rũrũ akiuga mwaka ũkĩte maratanya kuongerera namba ĩno ĩkinye 20,000. Vijana wengi wangependa kupata nafasi kama ile nafasi hawa vijana wamepata. Nataka nitangaze hapa kwamba tutaongeza vijana ambao watakuja katika National Youth Service. Nilikuwa nimesema pale 2023 ya kwamba tutaongeza 5,000 kila mwaka mpaka tufikishe vijana 20,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na makĩria ma aikari 300 a Kagoto wadi-inĩ ya Kĩamaina Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru maraikara na heho thutha wa mbura nene gũthandana na gũthũkangia nyũmba ciao na gũcũngĩrĩria amwe ao gũthama. Aikari aya rĩu nĩ mokĩrĩire atongoria ao nĩ kũmahũgũkĩra na kwaga kũmathondekera mĩtaro ya gũte maĩ ona thengia wao gũkorwo makĩmakaĩra kwa ihinda iraya. Nĩ itũũra rĩa Mlima rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Kagoto wodi-inĩ ya Kĩamaina kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa makĩria ya andũ 300 makoretwo matarĩ na mĩciĩ no rĩu maraikara na heho kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa yathandanire mũthĩ wa Jumamothi na gũthũkangia nyũmba ciao iria nyingĩ ciacio irĩ hakuhĩ kũhagũka. Watu wa Mai Mahiu walienda tu watu wakionaga na macho. Sasa tunaomba tu serikali ikuje itusaidie, ndio hawa watu tusikuje kuwazika sababu ya ile maji yenye inatoka huko juu kupita hapa. Mbuzi zilikuwa zimekaa juu hivi, hata ziliona mawe zingine, hey, wakuje tu watutengeneze. Ilikuwa ni stress. Grace Nyabura nĩ nyina wa ciana igĩrĩ aratarĩria ũrĩa magũmĩirwo nĩ mũtino ũyũ na kũmatiga matarĩ na kũndũ mangĩta mũciĩ kuona ona nyũmba yao nĩ yathũkangirio. Sababu manyumba mengi yamebomolewa, sasa wakaaji hawana na mahali pa kukaa, na choo zimebomolewa, hakuna mahali pa watu waende kujisaidia. Na pia chakula ambayo mtu alikuwa ameweka kwa nyumba pia imeenda na maji. Watoto vitabu yao imeshaenda, hata wanarudi shule tu hata bila kuwa na vifaa vya shule. Gilbert Ndung'u onake ndatigĩtwo na thutha hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire kuona na nyũmba yake yatigirie o hanini gũthererio ona gũtuĩka mahiũ make marĩa makoretwo arĩ ũtũũro wake nĩ mathereririo nĩ maĩ. Ile maji ipitie kwa barabara imeharibu mpaka stima, hata saizi sina stima. Mtoto wangu ni mdogo, namletea chakula saizi anakula na kijiko. So naomba hiyo MCA akuje na akikuja sikuje peke yake, akuje na maroli nyuma na makarafat atutengeneze hizo madire. Akuje na hizo so long as I understand the message, akuje na hizo karabat. Aikari aya rĩu nĩ mokĩrĩire atongoria arĩa mathurire nĩ kũmahũgũkĩra kuona makoretwo makĩmahoya mamathondekere mĩtaro ya gũte maĩ ũndũ ũrĩa ũtaigana gũkinyanĩra. Shangaa sana, tutaenda wapi? Tuko wapi? Tuko na nani? Hakuna mtu anatusaidia kwa barabara. Tunalia siku zote, tunaweka magunia inaenda, tunafanya nini inaenda. Sasa hii barabara karibu ipeleke nyumba. Tutaenda wapi? Msichana mdogo sana, naomba sana nijijenge, si kurudishwa nyuma na maji. Nataka kuendelea na maisha yangu. Moigĩte haho yao nene nĩ kũgũmĩrwo nĩ mũtino wa maĩ ta ũrĩa wagũmĩire aikari a Maĩ Mahiũ, rĩu makĩũria thirikari nene ĩmateithĩrĩrie. David Keiro ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itũũra rĩrĩa augĩte mĩtaro ya gũte maĩ yagĩrĩirwo nĩ gwakwo haraihu na mĩciĩ yao na maĩ monererio kũndũ matagũkuhĩrĩria nyũmba ciao. Wasikimbie wakati tutakuwa tumeangamia, wakuje tu mapema ndio tusaidike, sababu hatuna kwingine kwa kuenda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Since the last day of last season, we are ready to do it all again.